Makiaria kĩharo-inĩ gĩa tũmũtũmũ mathira kũrĩa timu itiganĩte irathi na mbere na mbĩtĩka cia mũbira wa Peniel Evangelism Tournament, athaki maugĩte mũthako gũkũ bũrũri-inĩ ndũkoretwo ũkĩramatwo na njĩra ĩgwete makĩria matũũra-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte taranda nyingĩ ikorwo ikĩũrĩra thĩ. Na kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ngwĩciria tũbatiĩ gwĩka nĩ tũbatiĩ gũkorwo na corporates kana mabiacara na ahũri a biacara na kambuni magĩũka kũnyitĩrĩra mũbira, tondũ challenge ĩrĩa nene mũno ya mũbira ĩkoragwo ĩrĩ challenge ya mbeca. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa Peniel Evangelism Network Dr. Mike Njoro akĩũria anyiti itemi ũndũ ũmwe na thirikari gũtigĩrĩra ithurano ici nĩ ciatabanio na njĩra ya waragania na ũtheri nĩguo gũkũria iheo cia mbeũ njĩthĩ. Iheo no ikũre makĩria, ti kuga itirakũra, no ikũre makĩria na wegega. Na ũguo nĩguo ndĩnoria teams iria ciothe cigũkorwo cigĩthiĩ in the elections na andũ arĩa othe maravai iturwa tofauti cia Football Kenya Federation mahote makorwo na vision ya gũkũria talanda. Hamwe na ũguo Njoro nĩongereire atĩ marathi na mbere na kũmũrĩka iheo itiganĩte kũrĩa ahotani magũtugwo na kĩgĩna gĩa gwĩkũria kĩwonjoria. Arĩa mena talanda njega mũno na nĩ mabatiĩ gũsupportwo. Koguo ithuĩ ta Peniel Vision Network nĩ tũgũthiĩ na mbere kũmanyitĩrĩra marĩ irabu cia mũbira ona individuals, nĩgetha andũ aya makahota rĩrĩa matarĩ iharo-inĩ magakorwo na handũ maremathĩra ũboco wao. Nao arĩa maretha iturwa cia ũtongoria wa FKF arĩ hamwe na Hussein Mohamed ũrĩa ũrarũĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ eranĩire kũrehe mogarũrũku marĩa megũkũria mũthako ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. We are bringing a fresh new beginning into the administration of football in this country, and that is what we want to tell all Kenyans wherever they are, that get ready for a new dispensation, get ready for a revived administration, for a new office that will fix this game of ours. Nĩ kũgĩa na structure njega, timu yakorwo nĩ yarigirie nĩ ireregetwo, timu iria cirabata nĩ ciambate on merit. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo.